a heart, in a way, please find it in your heart to forgive me. To the MPs, if there are utterances and actions which I did commit, much more the agakiuga karekia, forgive me. Hari andu a Kenya, hari abunge, na hari Ruto. Na akirutu agikoguo. Result ya Ruto yari ki? Result ya Ruto yari gutuika mundu hambo, mundu wa kwinyihia, mundu tararwa na githuri na munene wake, mundu wa Ngai, na mundu uwi kuhera. Na tondu ithuothe turi a Kristo ri, aria tukiri guku na kana wi muithiramu ri, doctrine ya Abrahamic faith, iria ciuthaga Ibrahim tari ithe wa ruriri, ciothe ibicitwo na idea ya forgiveness. Tondu ithuothe gutiri mundu tahitagi. Riu guo Gachagua akawini igoti-ini ria public opinion, na Ruto hindi ria augire guo, rona twari horo wa May, by August overwhelmingly andu akirima makimukiria ki kura. Gachagua riu ni uma kuma haria arari haria ngathi ya kianda abata morally, tondu ni mundu wenyihia, tondu kuri kugania aria ngagithuri ni undu wa andu ake, ona riu ni abatira nyihia eni. Riu na impact ire yari na kuhera kwa Ruto hari mwena wa kuingira ngoro cia andu, na Gachagua no kuingira ngoro cia ki cia andu, particularly andu a Murima na andu a Rift Valley. Keri wathi uhoro uyu urathi na mbere ri, parliament de impeachaga mundu. Impeachment tikagira place parliament ko recommend ira recommend. Uguo hindi ria abungi othe mara mobilize ro maratuika ni magukatiri mundu uraruzire ni Gachagua, tondu in that court of public opinion ni ati parliament ni amurega, na Gachagua rohiga aracoka igoti ria ringi ria public opinion ria muingi riu, na arateithiririo ni decision yene ya kuga kwira public participation. Kondu ni konenie Ruto ndingiagerire gacira kariku kau ndingiragerire. Riu mundu urathirite kuringana na opinion ya parliamentarians marabilia gwetha uria megwika, tondu riu ni macoka mwena uria ungi waki ene kura, na ene kura gitu Wanjiku. Riu igoti-ini ria public opinion Gachagua ra come back na aracoka na njira eno ati no ngorwo ni hititie, no hititie de thirikari-ini, na thirikari-ini twamethire twi hamwe. Uguo akone ndirathie ndiguthie ndenyi nyiki. Riu Raila roiga kufa makanga kuba dereva, ungi mara nginya raia aria makuitwo ni bathi iyo ni both that vehicle, na ni uramenya ni andu ariku mechanic ikiria mundu uria uthia guthekia andu ku bathi-ini urendia capsules na urendia kafeno othe mekiathia othe mathie. Riu turoiga ati na njira nguhi tugithie riu impeachment, Gachagua rathi na high moral ground, na Senate ni igoti titabunge yuko iskiria aria no nginya marore kiwandu kiwatho, tondu mangihitia kurora kiwatho waingira kuria riu igoti-ini Supreme Court ni ugateanirio. Na ni uronirio horo wa BBI irutirwo wira rekahuthira mbeca nyingi muno, tukagira nginya andu anja moke matuteithiririe kumiendia kuria Bomas of Kenya haria merorera TV yothe ikirio nja niki ri igoti. Uguo uhoro wa Senate, na riu nayo Senate ina thina umwe, na tondu turenda guthie ina thina umwe, ni koretwo ikomereirio muno. Gaka niko kahinda ga Senate ga gwicukura, gaka niko kahinda kayo kuonania niyo nyumba iria ya bata. It is a Supreme House, yura tukiuga Lower House na Upper House. House Senate yahitanie mathani ithake na uhoro uyu, ithuothe tugukorwo tukiadvocate iki atia ona aria turenda guthie ku tutiguthie ku tuguthie gwika atia nyumba ya tuku. Uguo ikorwo ihana mutumia uria wetagwo Caesar's wife ati twauma nginya ucuke nduri naki ndenaguo, you are way beyond suspicion. Senate niyo the ultimate. Na Gachagua no akue, na agwe gukua na Senate, na no akue na yo Senate yake atia ihone,
kuringana na uma uri ogwika atia ukumira. That is a court trial. It is not a political trial. Ino ya parliament ana ukuthi, that's a pure political trial. Icio ri gukururio ndoro-ini ukiumira haria mwisho-ini ukurikana Jesu atanabo ambire kuhurwo mijerendi kuu uguo ugakururio ugacoka riu ukagirwo mutharaba ni guthokambwo. Niki kiagirie mamuoe street mamurute kuria mamutware uria Ngorogotha atengeretio na ihenya koma abo uhoro uthire. Ni kiundu kiu gia gukururio ndoro-ini gwakwo ndaka riu kiu nikio tugeka atia. Tugithi example ya professor Muthuriti Mwathi Jesu ambire gukururio gwa ikuithige mutharaba nigetha amenithio kuri muingi. Thank you. Nigetha ma confirm atiriri ni akubatie kwambo. Yes. Kurigana na public participation iramio ni riri akururio kwi muingi ni ona ta marahitukire kigeranio na ratanya kiru ucio bunge. Wa mbere kuringana na report iria irokire na twajitina Nairobi tondu guo muci uria munene wa Kenya niko andu araingi mari in this republic tuga 4 million people marara Nairobi no andu million moja ni moka Nairobi out of 57 million ya population yake. Koguo ni opinion yao ni important. Ni maroigire apana kuva ndereva kuva makanga. Public participation ino iri ashokire gwikwo Saturday cia matura. Koguo in the public opinion, politics ne perception. Politics is not reality, it's not numbers, it's a perception. Warora Nairobi, warora community Makitui, Makueni, Marakwet, Baringo, Nandi, Kericho, adothe maroigire kufa dereva kuva makanga. Koguo in a political sense how ni ara hotanire. Itoro kuratwikire mathina maria mena ori ni personal. Na wangi kwa mutiko horo solve ma personal problems iri era inyueri mututigithie. Tondu andu ingi maroragia atiriri maundu maya muratuheri nimo mena vatakani maundu maria ma githomo mogima wa mwiri macio mangi niki kiratuma mwike ate muturere guku. No ndronire mundu gwitwo Didmas Baraza ni ara postire kiria Facebook yake ironania ati bururi wothe tiga Central Kenya ni maigire eherie ndi kuri ararutire data yo ndinamenya kuri ararutire data yo no ni onanitie Kamavu na konania hara gatati ngeciria ni urimu uria wari ho wa 41 against 1 niguo arageria gwika atia kwariria na ndirigo uguo because Facebook post yake na hii Didmas ni akwendwo advice on mundu ni akoretwo na maundu maingi no he handu hakira jano ona okaja gwika ati gwicirithia what you are using and what you are saying. Koguo agithi gikiro kiu kingi ni acida public opinion. Kuria bunge ndiwe kana ni uraiguire mundu gwitwo Peter kuria bunge aingi muno marajie kuga gusaini hau ri tikuga niguo gavoti tikuga ni ndamuinokia tikuga niguo gavoti uria maragia kuga ati ni atiriri he ndaguthwo gudi ya ndangika atia gisaini no hari akuvotire govern my conscience inamo makandika even letters ta gwishia mutumia wa Ebu nendekite marwa meaning 291 ciari haria no 291 ni undu wa public opinion ciota ugakorwo cieke cieho wajuria dressiria atia meciria makwa no meciria makwa dressiria kuhera kukwaira kwa mbere gwitua humble na gwika ati kiundu rekirwo just by chance ni undu wekite atia waririirio na ni njira imwe ya kweheria haria tondu uria Gachagua rekire niko twira atiriri thina uyu wa ti wa bunge na ti maundu macio maragwetwo ni utho wakwa nau na Ruto Ruto no hete aria ki instructions meke atia kunake ni akumeta parliamentary agushie back. Prof lu hindere Ruto aherire andu maugire Ketigore Uhuru akuga akihera lu thaici ura expect andu maroiga atia na rucio ratanya atia andu maroria Ruto ri ahana atia ngoro yake hana ya Farao kana ni kuororwa gwiciria hau ni andu merekeire na gwiciria kandi icio Gachagua arathakire tondu ria twari haha Jumatatu bica iria tuimire nayo ni ati Gachagua ari handu hairu na maundu make mothe monekana tukikonkuru tukiuga atiriri
riu kire atigirwo no guthaka kandi yake ya siasa na gucia ne agithikiririe kana ndo magithikiririe kandi ya siasa ni arathakire wega uguo muico-ini akirikiririe na kuhera na umenye ti kuhera arahera completely aroiga if agikorwo tondu we no akorwo ndai no menyo cio undu uria aracukirwo ri we na ndaui no hari maundu macio mothe ni ekatia ni ahera riu uria gwagithire ni ati Ruto ahera aherire na andu tondu ithuothe turi ehia nikio Jesu akwiraga atiri ta ikihiga ria mbere wakorwo nduri weka maundu mariku wakorwo nduri wahetia ikihiga ria ki ria mbere uguthe mutumia uriku riu na Gachagua aroiga atiriri ta ikihiga ria mbere wakorwo nduri weka uria Gachagua ekite atia ekite o uria gikorwo ekite ndu ikihiga ria mbere riu ni ukuona andu othe mambiria kwiheta na undu uria tungienda kuongera kihumo haha ni atiriri Gachagua nake ni athire kuri andu ngwiciria ndagite kwariria bunge maiganona ikumariria tondu iyo ni strategy ya kimirutire ya wira no ni twagithoma aria marenda utongoria na aria makenda utongoria rucio na aria magatongoria bũrũri uyu ni undu wa njiarwa iria ciroka ndukanetikire gute abunge akorwo wathanini tondu bara ĩrarũĩrwo tondu korwo Gachagua ni anyitire abunge othe a bũrũri akorwo Kilifi wina eri Kakamega wina ũmwe Rũndua na kũu ũguo wina eri athie anyitanĩtie ũguo andu acio 68 angĩrĩ nao wanyita no rimwe ni tutengeragia ũhoro wa kũhũra njohi wa kũhũra wa kahũa na tũgũtũra na kahũa gatiĩ karathie no abunge ni marathii kundu ugateinya ukinyirite ki inyanya no riu hari akinyite no uge gacira kau ni aragikire kamuthako kega ukoria atiriri Senate ni hariri aya thank you ni tondu mahinda reke tutigire haha bunge na Senate ikamabe murute ndeto bunge nigetha mamitume kure Senate ni tukuona rucio gikaina atia mwa kenja gole mwenenda okay leke niĩ ndigĩra hau nĩ ũkorwo ndauga thaka tũikĩrie na nĩgetha noni oerere mwaro nake nonsense nĩ agũgũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkũingĩra thĩinĩ warĩo noka nĩ agũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 17 na ngiri ĩmwe tũma mbeca icio cagũra box ĩmwe tondũ na box ithano na nĩgetha ũkorwo wĩna ngiri 500 hinya star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 17 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano na nigetha ukorwo kihotanira kimanjika kingikinya nginya ngiri 500